Good morning. Agikoro hedo wanyitana na ithuĩ karibu sana thĩinĩ wa tafarĩra ya Kiratha. Tafarĩra no tũrakũrehera nginyagia rĩrĩa imererĩitĩka ithaa rĩa thaa 3:30. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũgũ itũ nĩ Rari. Tũhaha twĩna Mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya. Twĩna Njogu wa Wachira kuma kũrĩa Kameme FM na twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Kimani wa Ngũnjiri kone kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bahati. Rũcinĩ rũrũ rĩ kamũira tũkinyĩte kũrĩa bunge ĩgũkorwo ĩkĩhingũrwo tũrĩrahingũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ndĩraiguire Duale akiuga Moses Kuria nĩ akũrutwo kuma gwĩ kamĩtĩ rĩ. Ngathĩti ya Daily Nation rĩ karatathi ka mbere hena discussion ĩ haha yereheo yenyewe. Yugĩte atĩrĩrĩ hena igeria rĩerũ rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndanatuĩka president mwaka wa 2022. Hena gĩkundi kĩ haha kĩretwo Mount Kenya and Diaspora Leaders Forum kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gũthukio gũkũ Nairobi ũgwĩtwo Maina wa Kamanda. Ngurubu ĩno rĩ irenda gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ndanatuĩka president na njĩra iria megũkorwo magĩtũmĩra imwe nĩ cia kuga atĩ nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ retire me hamwe na mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022. Chorus ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa yakũithirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Murathe nĩ rĩu nĩ ĩronekana nĩ yamũkĩrĩtwo nĩ nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula onake nĩ ajoinĩte bando wagon ĩyo ya kuga Deputy President William Ruto akorwo akĩinũka mwaka wa 2022. Ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kwarĩrĩria maũndũ macio kana nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akiuga maũndũ ma siasa maigwo kando twambe twarie ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Tũrĩre thimũ kĩbũgo 7 kĩbũgo 215 kana 6 kana 7 kana kĩbũgo 735 788 7 andũ aya mararia rĩ mena right ya gũkorwo makiuga ũguo. Ndĩrona ta inyuĩ arĩ kũregana mũraregana na ũguo. Well, tutiraregana nĩ rĩrĩ tũratũmĩra procedure na meciria marĩa meho. One tuhete mũnene witũ gĩtĩo President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na mũthuri ũyũ nauga Njogu nauga ũndũ wa bata mũno makĩria haha. Uhuru augire ũhoro wa 2022 tutigane naguo. Rĩu rĩ no ũraria ũhoro wa 2022. Githĩti ngurubu ĩyo. Na ningĩ rĩ saice gathĩti ĩno kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ andũ a Mount Kenya mararia mena authority yao. Mathakaru na rugamite gavana ndathurirwo. Nĩma? Kamanda na rugamite ndathurirwo. Peter Kennedy na rugamite ndathurirwo. Mararia on behalf of you. Koguo na gwĩtwo atĩ Mount Kenya ri. It is completely wrong. Rĩu megũtũma nao abunge arĩa athure maumĩre nao maheane stand yao. Gĩtũte gĩcoko harĩ ha 2022. Siasa yuni ciambĩrĩria. Na andũ aya nĩ tũramenya marabandwo kuma OP. That one I can say 100%. Ona ya mari Serena mabandĩtwo kuma kũ. Na nĩ tũkũrĩ mũndũ arabandia andũ aya rĩ. OP the office of the president. Yes, mũndũ arabandia ũhoro ũyũ rĩ. It's not the president. Wabici yake. OP nĩ arautawĩra ũrĩkũ. Na tuge atĩrĩrĩ agĩkorwo OP nĩ renda ũrĩa president arauga ũhoro wa 2022 tũtigane naguo rĩ matige funding. Yako ya andũ ake funding. Nĩ meterere andũ amambe mathurwo. Gakuya ngĩaria rari ũhoro wa andũ a Embakasi. Tondũ nĩ athurĩtwo. Niĩ ngĩaria ndari andũ a Bahati tondũ nĩ thurĩtwo andũ ake a Bahati. Second nĩ tũtigi ũhoro wa kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na reka ngwĩre yahota gwĩtwo gakurubu na gakorwo kangĩkorwo keferia nene mũno makĩria. Hingo ya Kenyatta rĩ o andũ a Rift Valley rĩ arĩa manyitĩte na andũ a Central rĩ nĩ mathondekire ũrĩa Moi atekũrũgama nĩ ũrũgama makĩrũgama magĩthondeka nginya Kimani gũcenjia gũcenjia katiba magĩka maũndũ macio mothe no ta andũ Moi Ngai nĩ mũbangĩire akorwo gĩtĩ-inĩ rĩ ndanathana mĩaka 12 kana 15 athane mĩaka 24 nĩ twĩka maũndũ marĩa tũngĩka magĩkorwo nĩ maratwarana na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire na ndagwa kĩndũ kĩmwe Uhuru rĩu wenja atigĩre ũthirikari Uhuru ũrĩa Gakuya kugĩte gũtirĩ ũndũ arĩa atwĩra ithuĩ ũrĩa atwĩrire no hatũrĩtwo na Gakuya na andũ arĩa angĩ tondũ wa kũmwe gĩtĩo agĩtwĩra haha hegũthiũ na tũgũikara ndara rauga ũndũ ũngĩ koguo rĩ andũ a psychopath nĩ matige gũtonya nĩ mambe mahoite no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno makĩria kĩna thĩna ũyũ rĩ na no nyende kũgweta wega biũ rĩ andũ aya nĩ andũ maretha wĩra nĩ wĩra maretha nĩgetha mahota kwa pointwo na gwĩkwo maũndũ marĩa mangĩ na Gakuya witũ nĩ gũkũhea kĩndũ kĩmwe wĩ Mheshimiwa Tani
tũngĩkainga tuone raia ĩtũinũke Jogure ke goli atiriri andu aya tondu kuragituika toguo mucimu arauga akauga ati toria umetire kiungano kia agoi uguo ni kuga andu acio tondu mucimu ni ara insist muno atiriri andu ane maguire kuguo ngoro ni maguire ri matire na right ya gukorwo makiaririria muingi tondu kuri na andu aria thure no andu aya ri matire na afuasi yao mena afuasi yao na mena right ya kuruta mawoni mao no tigo purport ati mari present block yothe ya Mount Kenya mena right ya gukoma kiaria maundu macio no ngwenda njuge atiriri deputy president ni uronire hindi arare London aracungiriirwo gukanja kigomano arare aririe muingi London acoke uko bururi-ini thutha wa president ni arathie Addis Ababa koguo ni kuga aretirwo oke a take charge kana akorwo akirugamirira hindi ira president atari kuo no ugikorwo ri undu ikieha muno angikorwo kuri na atongoria me bururi-ini uyu megukorwo magitheremia undu wa kuonania ati ihinda o riothe mutongoria wothe muthure arigeria gwikuruhania na deputy president thiini wa tabarira itiganite kana maundu matiganite ma bururi arakorwo akigika uteti arakorwo agika uteti koguo tungiririria kiungano giki kia agoi gikorwo akorwo nima mari mworoto-ini wa guteithĩrĩria president gukinyaniria big 4 ta uria makoretwo makiuga makorwo muno maundu maria mareka ni gukirehaga karisti kana kwanagirira atiriri thiini wa central ri kwina undu munana muno ubati gukorwo wikitwo niguo kuria rise the big 4 utari urambiriria kana maria mathundure ri contractor kana aria mahirwo wira ucio ri matiri marawambia ni tucokerie kiuria niki no ti uhoro wa kwaria ati turada gwiciria ura tungihota kuhingiriria ngania angikorwo ni gwiciria tungihota kuhingiriria ngania ri undu ucio urateithiriria big 4 nginya gigikiro kiriko uguo ni mangira twira mucimu ni murahura muno ni warakario muno ni mundu ugwitwo Maina Kamanda na woria Maina Kamanda no thiini wa experience iria Maina Kamanda akoretwo nayo miaka ta 40 iria akoretwo thiini wa giciaca ri ni athondekete clout yake ni athondekete ni ekite atimiri yake na njira igwete uguo ni kuga tondu ndathurirwo no nominatirwo ona okorwo nomination yake nayo ni arehire thigithigi nyingi muno uguo ni kuga we ndagirire gukorwo akiaririria maundu megie gicigo kia Mount Kenya we ti mutongoria thiini wa gicigo kia Mount Kenya boro andu hari undu umwe ngwenda tukorwo twi very clear we are not in campaign period mahinda ma campaign ni megukinya na ndenda gucokia thutha ngwire our first PG twagomanire governors senators members of parliament tukagomana Ikuru the president himself akiana mukana akirado we must toe down na tutigana na politics we have to go 4 years of building Kenya mwaka wa mwisho niguo tuga campaign na akira mheshimiwa Ruto nini ngatongoria campaign yako na ni gwiciria akohe marakara maranyitete munene wa bururi ri no njuki atiriri no korwo no ni leta hiya rairo to siasa no cihaniete irathi na mbere no njuge ni ndire handu nyonete munene mudebito wake ena kumukararia toro na ngoro ni Ruto ni onekaga ta thiaga muno Ruto mukoraga harambe kanitha-ini arahingura project ewe no tikumagala kuhura campaign at public currency empty how do you gwetikania nawe mheshimiwa no gwetikania ni kana olege buru andungu no ndikiririe njugu atiriri angikorwo ni ukwenda tweherie campaign cia 2022 no muhaka tutigire na siasa cia mihiriga yothe no ndungira mundu ahorere mononge mwaki no gwakio kiria gatuma njuge ndingitikania nawe hau mheshimiwa ni tondu wa riri nigwenda nyingirie mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ha hindi Ruto ari na guku guo Western na ndiraririkana ni no ndiraririkana uria augire akiuga atiriri akibanga muno speech yake uria akoragwo abangite we na kamutaratara ka githemba akiuga atiriri hindi ria ya 2007 ri kiama giki kiao kia ODM ri mabangite Raila atuike president Mudavadi atuike vice president na atuike prime minister agicoka akiuga gugithie uria gwathire Mudavadi uria agituika prime minister mundu gwitwo Raila agituika prime minister nake Mudavadi agituika deputy prime minister na yeye akazama agicoka akiuga atiriri riu thina wiha nie ingikiuria my big brother ugwitwo Mudavadi a support nie tondu nie riu ngikuhiriirie haria iyo ti campaign mheshimiwa nakangoja atiriri na ne yakananirio ni munene wa buru no hey day that was before
na hindi yari before ri ungithi urio kiuria ri kana maundu ma megatheti ma nukura kumaria oga before ke why before the president say ati tutigacho kwa horo wake wa siasa no ona kone githurano he is responding with the fact na fact ungiuga no horo wa mari he mahitia mariku reka ngwire 2022 202 Ruto ni wa supportete mena kalingini yothe ni wa supportete Uhuru liria agikuyu aingia je maraga bagamba mari DP othe ona reka ngwire ngegia ri DP Senator Mutumio etagwate Bethi Mugo ari DP anko yake muhu minister mari DP makihura mwana wao riria ithui na gakuya twari kanu tukisupport mwana wao he morumo twakota ukiriria no riu ri nio muno riu today metheini makenda kuonania kuria mareka maitia riria mwana wao twamunyitire tukimurehe nginya haria turi nginya muthe today maundu mau ni megukinya handu mundu agakunukwo ni uhoro akaria na DP maundu maria aririe let me tell you it's 100% no atonyire rira utuika prime minister nema itigicenjanio it is true no akorwe bita ni undu oguo na bita nesi yake ndakoragwo ekari muno tandu kone mwena uyu ngiri ndio ya kugikorwo kuhana oe mwenyewe ri niwe woka niwe wateithirie moyo nake no arikana hingo ya YK no wateithirie moi haya niwe woka ni anyitana na Uhuru amuteithia kai we gutwika ndarasha ati ndangota kujiponi maundu mamwe akiaria no maundu mamwe tulisanaga tiriri tau process ciothe ciekirwo ne twaigwo haha ri ikwaga kurespondwa ni mwena uyu ungi atia kiharo mupira no amena eno eri andu aya ni matige siasa jumareka cia mbeca nyanya na andu ama mabandi matigane nao tandu ithui ni ithui acagure na ole muthuri wauga jogu matigiretio kwaria no matikarie tamena authority ya kundu kuna mahetwo tandu ni giundu umwe andu a central ni moyo kura magathi na giko gititiraga na siasa wona waji kwakirite haria ki na kindu kimwe nyendire ikugito meke hoto nimendete kihoto muno na iko igua riri muko igua atiri ndarwaga haro ta na gitumi nyina kumenya gitumi gikiri twarwa haro no yake koguo ri waji kuni ari ko tumwe time twika maundu mara president arauga ma development twali maundu macio tau ma kurunji kuonania ni turaruta wira ni cukuru tirathi wega twalirie maundu macio ma munene nigetha magikinya hari ari ni tukaria siasa ni akirire muno mothe maugitwo na magekwo ri yes irebe ndio rikauga exactly ona atongoria yothe athure manginyitana mauge marahingiriria ringi deputy president acoke akorwo ringi ni akona tigiti wa kiama na akorwo ni akahuranira giti a Kenya nio makauga na nio magaheana mwerekera wa thutha ucio ri gugaikara atia koguo atongoria aya ni tumorie muno makoro muno makirungiriria angikorwo ni mamarenda gutia president makirungiriria uko maki-identify projects iria ikwamite na maundu maria marabatara gukorwo magikwo nigetha makorwo ni mo maundu maria marabararia ari itemini na gukinyaniria big 4 angikorwo nima bari na umuguo marauga timu iria iranyita baru deputy president ri tio yanjiririe siasa tio irahura siasa ni mamu magathutha na mathie ringi agakorwo ni aria maundu mauthi wa na mbere no ni mongerera kuga atiriri ni turakena ni urekai na ni turakunyita baru kungikage na mweke ucio no ndire ndona caravan ya kura Nairobi yathie gwitu Mathira kana Karatina ate yathi kuga yathi gwika campaign ya 2022 uthia ugakora ringi gwathi kurugurio barabara ya kuma Karatina guthie Kagoci kana guthi kuria kungi no ugakorwo ho he andu marikiri na kuga ni twakena no twende ugeka ate koguo ndungiuga ati kuri na campaign passe ingiro ikoretwo yambiriirio kirio ngiuga ni kuri na andu mangiro hita makoretwo makioneka ta megiritania kwachira ta thuri atano maikarire njogo kwigiritania ku mocimu gakuya ari how tiho nginyagia Uhuru anogeirio ni guthiururuka guku ake brand Ruto tanga ni ndikwenda gucoka rivathi na ndikwenda kumanya kudwero na kire getumire muthamaki aume na ciugo ciretwo tanga na principle yakwa ni ati nie ndikwenda kugania Jubilee na Jubilee administration as a Jubilee government na Jubilee party todo Jubilee government ne one unit in executive na executive the head of state, his deputy and the cabinet. Ashiole
nio metagwo executive na ni riria munene akauga na kanua ni ndanoga ni gwikora kwagire gwikwo jeherio ke deputy oni angire hindi yo noguo mundu angejira in the wrong group ira tutangatanga koguo ni ndungejira ndi tangatanga riria ndi na mundu the principal deputy president wa muthamaki uria tare umite London agoka nigetha nyitirire muthamaki niki kiragire gitigwo maina wa kamanda akiambia nyitirire akorwo ena se na ngeruga guthiri giru kiuru ta gukorwo twina tukunia twandu turana gucokia Misiri andu mathondeke ati ni kakuni gakwamberia kurehe haro ciao tone mateirite guteite kwao ri guthiri hindi gutiumanite na anybody tondu guthiri mundu wathire kurugama taru ni njigua andu makiuga ati gite wateire gite ati na andu moimagira magaikia kura na majority no ocindaga to mwaka andu maigana riu kugu ndukigutwa ati urito wa kura ciaku ciathimirwo na ratiri ni kura atarirwe mwemwe ugu ni mundu nakuithagie mundu wetagwo deputy president miri gwetare yake ni taru ni yako kwa mundu wagire kurwa haro ni nie to ni ndatunyetwo tigiti njindete giti na deputy president no wacokirie tigiti yo yakwa kugu ndikiuga tele pattern paso yako hura he played a big role utigira kioto gya kwa mundu ria wahotire ndangithie kuga ni deputy president na kiri wale na njira the tribunals ni kwale na magoti ni kuogiathire athie tore grievance yake ku ayana kihoto kioria tunyetwo giti no ti gutinda mundu agetohorithagia sa back time guku ndera na ngirikiriria njugo ndo mwajogu guthire kindu kiuru ta andu aria marenda gutwenjira iri mairiku andu marenda gukiriete kiundu niki kia makiriete enmity monanagie ta mugikuyu tari mundu very selfish ni tutige maidi icio ono ngimenya ndukataithia mundu thabari mukiringa ri mundu ikarata mundu mugi tia guikara beanikite haria ndunyu ati we no urenda kuga ati ithui troiga ugu mundu urale kerimu ri ramataga mabatagia thabari coke mwambirie rugano rutena njira ono kro ajogure nigetha urikie ri nigetha urikie hau ri let me say uria athuri ya marauga jitegeria kwa thimu nigetha tukanindire mwiroreri ni tukumanindi muno nigetha no tuigue maoni sawa ketombe tuwe thimu gatheru Ndogamburu. Mutongoria wa kuhoro waku Gutira ukaina gatheru kuma kamanda toro wa furai. Thengio muno ni gutuhurira thimu mucie no kwega Na no ndeke kama TV block mwana odite roro ni hinya. Asante. Ndeithia je mtiga kuya hau. Githekete muno gatheru Na jogu asia Ngagaitheka. na kimarigo njiri ndageitheka my brother alafu ndogo wa brori kimani wa ngojiri ndorete iria ndorete ngore tia kaitia ihiga bori bia ira cio Rogo gatheru tumurete mundu ni araithite muno Ndegwa ngienda kumuona muno tutikiraga ine kuma hinde ndaigua takaundu kangi no ndakena ndona ari ona thayo muingi muno ndakena muno ndona ngai ni akurumbuyagia niguo my brother no nde wakuragiriria muno na ngoria ndungu wa mburu ni kiworire uguo nducokereria mitambo-ini na uriire thimu nyingi muno nikio njukite ni ndakũrutĩra ngobia nĩ gũcokereria rĩu niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ ndũkambũrũ reke njuge atĩrĩrĩ uga ndereti no nginya yarĩre karata Wanjikũ niĩ ndiona ta kwamba kũrutĩrwo wĩra tondũ andũ othe rĩ no siasa nginya ma MCA ma gũkũ gwitũ o harĩa rĩngĩ waigu mũndũ wathiĩ no nginya ahutie ũteti wa 2022 rĩu ũkarigwo atĩ Ndũng'ũ wa Mbũrũ Wanjikũ ekũrutĩrwo wĩra rĩ na nĩ Wanjikũ nĩwe wĩna ũkamenya nũ ũgacoka na nũ ũtagacoka tondũ mũndũ wothe ũrĩa ũtakarutĩra Wanjikũ wĩra rĩ hatirĩ tũtikũmũhenia atĩ nĩ agacoka Wanjikũ nĩwe wĩna raini ya kũmenya atĩ nĩ tũrarutĩirwo wĩra nĩ mũmbunge witũ kana nĩ MCA witũ nĩ tũkũmũcokia kana tũtikũmũcokia arabu Ndũng'ũ wa Mbũrũ andũ aingĩ arĩa mathurĩtwo meciragia atĩ mũndũ wathurwo tamu ĩmwe ĩno ĩngĩ ndegũcoka rĩu no nginya maikare mũndũ akĩbanga ũguo no itua rĩna Wanjikũ nĩ ũguo nĩguo nguona Ndũng'ũ wa Mbũrũ no nĩ marutĩre andũ wĩra na mwĩra Njona Mbũrũ mũtikĩmũgeithie Ndũng'ũ wa Mbũrũ ndũkũmũgeithia mũno nĩ thengio araruta wĩra Njona Mbũrũ kana nake nĩ arauga ndegũcoka nĩ tamu 1 ũcio rĩ no arakĩgerageria ũguo ĩ kĩageragerie nĩ tũkuona nake thutha wa hama thengio gatheru tuwe thimu ĩngĩ Kameme TV hello Ndũng'ũ wa Mbũrũ good morning Igura Hĩndĩ na ũru mũno wa thĩ nĩkwaga mũno nĩ gũkũ no thũmbe na rũhuho ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ
ni riu ngeithĩrie mwecimi wa gakuya Ngeithĩkĩte mũno Ngura. ni njagua wa cira Ngagaithĩka. ni na mwecimi wa Kimani wa Ngũnjiri Ndagĩthĩka my brother. ona thengiũ ngakiuga atĩrĩrĩ Ndũng'ũ nĩ mona ũrĩa kwerirwo atĩrĩrĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩthani-inĩ tiĩrĩa ĩkanua tiĩrĩa ĩkanua agĩtia itũ mangĩambĩte gũtigana na ũndũ ũcio wa 2022 at least matũrutĩra wĩra ndagĩka ĩno no ũguo ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akĩendaga maũndũ make mahinge ũndũ ũngĩ ingiuga atĩrĩrĩ nĩ atĩ katiba ĩho na he ũrĩa yugĩte ũhoro wĩgiĩ ũtongoria ũguo na makĩnegenaga already katiba nĩ yugĩte kana deputy president magĩrĩirwo nĩ kũinũkanĩra na president kuma hau naho Wanjikũ harĩ oho bado rĩu twangĩkarũgama Wanjikũ ndegithĩ ndekwamua ĩni thengiũ mũno Ngura Tathuri kumwe. thengiũ mũkaingĩ mũno nĩ ithe wa Maine harĩa Gathanga Ikandara twageithĩka mũno nake mũgeithie no mwene nĩ tũmwendete thengiũ asante tuoe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme TV hello Halo bwana Mboro mwenye no wambarire Ewe oyo uria muhunjia wa thayo ndi guku Nakuru County Bahati constituency mwecimiwa waku haha rũcinĩ rũrũ Ndamugeithia. Na muno ndamuona akengete gukenga mungeithĩrie muno Ndageithĩka mbarire. ndakũraga na kuyo mwega muno gukwagĩrĩte muno Bahati gũtirĩ na ũru mheshimiwa Na uige thayũ Kabatini niwe mũtongoria hau. Ũguo nĩ ũhoro wa mana ũgeithĩrie mwana gakuya nake hau mũtongoria Ndageithĩka mũno mũno baba witũ. no ũcio ũngĩ mũtangathi nake no mũtongoria etagwo Njogua wa Cira gai tũmwendete muno nake thengiũ Thank you. rĩu ngĩtonya ndereti-inĩ rĩ reke niĩ njuge andũ aitũ he thimo yugaga atĩrĩrĩ mwĩrĩrĩri ndegunaga na ningĩ nĩ ĩragwo ndĩringagwo ĩtaumĩte irima niĩ njĩre andũ aitũ magerie mũno gũkirĩrĩria tondũ he maũndũ mangĩ mũndũ witũ mũndũ angĩgwĩka no aigue ũrĩa ningĩ wenyita kũmugĩrĩria rĩ maũndũ macio mathũke reke niĩ njuge deputy president mahinda macio mararĩho nĩ ateithirie president Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra nene mũno na ũhoro ũrĩa wĩragwo nĩ atĩ handshake ya mbere yarĩ kũrĩa Afra Stadium na niĩ ndarĩho tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo gũkũ Rift Valley twarĩaga mbere ĩyo tũhana thia tũkĩhaũkaga na nĩ twakenire mũno rĩrĩa thayũ ũcio wagĩire reke niĩ njĩre andũ aitũ makinyangĩre mburĩki ũguo matige kwambakoria mĩario mĩingĩ tondũ niĩ nĩ nguona andũ arĩa mena kũrĩa mwena wa Central matimenyaga mathĩna matũgeraga ithuĩ gũkũ Rift Valley no niĩ njuge ũrĩa tũkwenda gwĩka na niĩ itua rĩakwa ũrĩa nduĩte ndaiguire president Uhuru Muigai auga atĩ nĩ agasupport deputy president Bwana Ruto na niĩ nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndatigithĩria gũthiĩ wa niĩ kura yakwa nĩ yake tondũ president Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarĩ arũgama akauga ũndũ ũngĩ ũrĩa eraga andũ no matige siasa na tondũ niĩ na nginya mĩario yake nĩ ndĩ wanjigĩte tengi arĩtie arĩa mokĩte gũkũ Bahati kiugo kĩrĩa augire o kĩu kĩa Benino kĩrĩa wanũmĩtie rĩu niĩ nĩ kwĩra andũ aitũ matige gũthogotha na matige kũhĩka ruo magerie biũ mahorere ũguo maunĩra kana ithigi na matige gwĩka maũndũ mau matigatige kũicota ũguo ti wega nĩgetha thayũ ũyũ wĩ bũrũri ũthiĩ na mbere kũrũgama ũguo tũtigatuĩka ningĩ ta twakĩrũga mũhu tũkinyange mwaki rĩrĩa kũrakĩhorerio ningĩ manjie gũthundũra maũndũ mangĩ thengiũ mũno Mũnyĩrĩ na hivi asante sana na mũtindie wega tindiaga wega mũno na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndereti ĩno rĩ twambe tũthome message cigana ona iria wandĩkĩte twanjĩrĩrie na Suzy Lester ekũrĩa Facebook akauga atĩrĩrĩ kaĩ mena kura cigana nĩ matũtigithie andũ no tũnua na gũtirĩ ũrĩ ũĩ kana nĩ agakinyia 2022 angĩkorwo Ngai augĩte nĩ Ruto niwe na matigũcenjia Gĩtonga wa Munjuga presidency boardroom affair acio maranyitana tio marĩ na matua itua nĩ rĩa Wanjikũ Jomondia wekũrĩa mwena wa Rũirũ wa mwega ũcirwo ta wa mũru nĩkĩ andũ mariganagĩrwo na ihenya ũguo ona Ngai igũrũ nĩoĩ wega ũrĩa DP Ruto nĩoĩ wĩra ũrĩa DP Ruto arutĩte gũtirĩ mũndũ 100% perfect niĩ hakwa Joe Ruto tondũ nĩguo president Uhuru atwĩrire liwe liwalo
Kuria mwena-ini wa Twitter Jose 254 akauga atiriri ni matige cene nyingi tondu tio mena kura ciena Wanjiku na nio higire kabisa ndarabatara gutinda akirwo mwena uria agaikia kura yake. We are tired of siasa duni. Very good. Thuku wa Kahenya akauga atiriri rui ona ukuhingiriria na ikonia no wira wa tuhu Ruto kura no tukamuhe. Thathi Esther nake akauga nie nguga to nginya athane reke andu magecagurira uria marenda. Sawa. 21182 Margaret Magi ucio ni woni wao ithue twina witu ni mambe meyurie magire guthurwo niki mambe meyurie magire guthurwo niki. Bernard Kumanya Hururu Maina Kamanda ti Kamande we Bernard ni Maina Kamanda aikaraga Mathare North Mount Kenya Mount Kenya wakwende kabisa. good Maina Kamanda aikaraga Mathare North Jogu wa Cira Juge atiriri ndungu wa mburu tungitikiria guthi na mbere kwa mutugo ucio utari na kihariro wa kwenda kuonania kana gutua atongoria re moneka na deputy president Tabori Njiro thiini wa Central. Ndona ha ngatheti-ini ati tariki 8 mweri wa gatatu kuria Kamwenja Teachers College nere gwitũ county ya Nyeri ni gwakwo na graduation na deputy president niwe mugani wa gitio. Nĩ kuga tũngĩtĩkĩra mũtugo ũyũ ũthiĩ na mbere wa kũmonania Tabori Njiro atongoria arĩa megritania nake. Atongoria Nyeri matibatiĩ gũgekinyia ta haha, matibatiĩ gũkoneka na deputy president, na nĩ ũĩ kaingĩ atongoria aya aitũ athure platform-inĩ ta ĩyo hena deputy president kana president niho mahotaga rĩmwe kũheana maũndũ mamwe marĩa matahotete gũkinyĩra anene acio nigetha mekeke kana project ikwamite nigetha ciĩkwo. Tũngĩtuĩka atĩ rĩu nĩtwathikiambia kuonanagia amwe atongoria matibatiĩ gũtwaranaga rĩngĩ na deputy president to thirikari o ĩrĩa marauga maranyitĩrĩra marenjera. Koguo na nĩ njugire kaũndũ no nyende gũgacokera njugire tutanakinya ndereti-inĩ ya Cararuku. Atongoria aya kana kĩũngano gĩkĩ kĩa agũi nĩ makoretwo makĩaria mebita mũno igũrũ wa kwenda kuonania ta deputy president tarĩ we watũmire magwe kana tarĩ na ũhoti mũnene thĩinĩ wa nominations. Ndakũhe ngerekano ndakwĩra korwo arĩ naguo ũhoti ũcio mũndũ wa mbere ũrĩa angĩagũithirie nĩ Alfred Ketelo na ekĩrithie mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Talam na Kutunyi. Yes. Ona Kutunyi nake ngatirwo comment ya muthia ndona ngatheti ikiuga ati ngurubu ino ya Mount Kenya ati ni kwambiriria kuorota andu aria atangatanga ni ngora kumera atiriri kioneki kiao ni doomed. Acio ni andu marigitwo ni njira magaturura Tabori ciurite ona matiramanya kuria mari. They are in the wilderness. Na ngwiciria Maina wa Kamana na miaka yake yote ni mundu wagire ukorwo agithoma rucio rugaikara no ti mundu wa guikara ta mundu utaramanya kire gathi rucio. Uguo ngwenda kuga in short boro ndireu ndakwira kingarira munene wa bũrũri agatura nogetio ni deputy president na tuwe deputy president wake niguo ngatiga kuoneka nake no umuthe na mundu ndakanageria kunjikira rwa tanga ni am not tanga ni thutha wa deputy president na HE we uramanyithithania all the presidency one unit. Umana comment kama ile tiki. Kajuge atiriri there's one thing na mheshimiwa Gakuya hahari. Nĩũkũririkana our first PG tweka State House. Nĩũkũririkana statement ya president aturiate. Atwirire we ni atucokeria ngatho nĩ ũndũ atutite. Agĩcoka agĩtwĩra rĩu kuma haha mume mũndũ thutha deputy president. Nĩguo kĩrĩa kĩara. Of course. Twi mbere ya Ngai mume mũndũ ũkĩ thutha. Na andũ amarenda ciaca cia 2022 mũndũ makahũrana nake no nĩ ũyũ. Na niĩ nĩ ngakorwo ndĩ mũndũ wake wa mongo. Ithuĩ we are honestly following what he said. Na rĩu rĩ ithuĩ tũkũmenya president witũ ũrĩa arauga. Na tũtige ciaca tũrute wĩra ũrĩa agĩrĩ wa agenda 4. No aigua akiuma Tanzania. Araugire atĩa? Akiuma Tanzania augire atĩ ndĩna njamba yakwa ya wĩra haha. Ndĩna njamba yakwa ya wĩra haha. Tũracoka tũthiĩ opposite atĩa? Acio nĩ othwa ciake thũ cia president. Ũcokorika nĩ 2013 na andũ matitaraga wega 51 and 1 ri 50 plus 1 ri twacindie na kura ngiri inyanya nicio twacindie nacio ko tutiari na andũ acio ri tũngĩarĩkũ ona horo ũraigua andũ makenegena na handshake ri ithuĩ tũna problem na handshake nĩ rĩrĩ kĩroto gĩthenagia mũroti ti mũtaũrĩrwo na twauga atirĩrĩ
on handshake ya Uhuru na Ruto ya 2013 ri andu aingi tutieteketie nginya ria twathie tukiona ara maramedia uria redio nginya tukambike thurano tukiona muno ni ama oneno ri tutina thina nayo reka ethi tukiona andu maramedia ke biashara haya maramedia ko benefit kana maramedia unity ya Kenya nitukametekera twalike komenya maundu mamwe ni rahi ule mheshimiwa botiga nini tondu ni muracoka bunge umuthi ni murathie thaa 8 kana weranjiriria thaa 3 thaa 8 na nuthu niguo murahingura bunge ya bururi iracokereria cikaro ciayo muthenya wa umuthi thutha wa abunge gukorwo mari rutha kuma mweri-ini wa Dithemba mwaka muhituku no na gukiri oro uguo ri bunge iracokereria guku mihango ya ikiondorita imetereire ari hamwe na mutaratara wa guthondeka budget gatagati-ini ka maundu mange maingi twina census oro mwaka oro uyu na nitugwika kindu gitagwo boundaries review oro mwaka-ini oro uyu reke twambe tuthikiririe wega kuma gwi Kimani wa Ngunjiri yende tweyo kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ ĩrĩa ambunge makoretwo marĩ rũtha gũkoretwo gũtarĩ mĩhang'o mĩingĩ bunge-inĩ na rĩrĩ bunge ĩracokereria rũciũ maũndũ matiganĩte nĩ matanyĩtwo kuoya mũhari wa mbere mĩhang'o-inĩ ya bunge. Omwe wamo arĩ nĩ ũthondeki wa bajeti ya mwaka wa 2019-2020 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũthingata itugĩ inya cia ũthii wa na mbere na njĩra nene. Most important business of the house, most of the National Assembly, will be the budget making. Harĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka tũrĩ ambunge, ũhoro wa gũthondeka budget nĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo wĩ wa bata mũno. Ona gũtuĩka harĩ bills ingĩ petroleum bill na rules bill tũkoragwo tũkidiscuss thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Imwe ya ndereti iria ciratanywo gũtuthũra ũrugarĩ cikaro-inĩ cia bunge nĩ ĩgiĩ gũtigĩrĩra watho wa maiganania nĩ wakinyanĩra, ona gũtuĩka dalili cia tene ironania nĩ hagũkorwo na ũritũ o rĩngĩ wa kũhetũkia watho ũcio. So we will decide when to bring that gender bill. Or we wait for constitutional amendment to deal with it conclusively. President Uhuru Muigai wa Kenyatta koretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ mĩanya ĩrĩa ĩrĩ watho-inĩ gũgĩtanywo atĩ gũthinga marima maya nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ mbere ya ambunge. The AG is going to propose legislations that would help address those loose ends. Mwaka wa 2019 ũronekana kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ ya gĩbũrũri arĩ nĩ hamwe na ũtari wa andũ, gũtigĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yakinyanĩria ikĩro iria cibatiĩ na ũteti wĩgiĩ mendekithia ma kura ya maoni, maya mothe makĩonekana gũkuruhania bunge na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. We have also told the Justice and Legal Affairs Committee to work with the IEBC and present to the House Business Committee the draft proposal for a referendum. Ona tũgĩciragia ũhoro wa gũcenjia gatiba tũtingĩgeciria thaa ici. Ambunge a gatagatĩ ga bũrũri nĩ maratanywo kũhũthĩra mweke wa ũthondeki wa bajeti gũtigĩrĩra mbeca cia ũthii wa na mbere nĩ ciagaywo na njĩra ĩgwete nĩguo kweheria ũteti wa atĩ president nĩ atiganĩirie gĩcigo gĩkĩ. Numbers yetu nayo thĩinĩ wa parliament tũcihũthĩre ku make sure atĩ area citũ nĩ ciaheo resource allocation. Tukĩhingũra bunge rũciũ tũkunje cati tũrutĩre Wanjikũ wĩra, siasa nĩ irĩ ihinda rĩacio. Na gũkũ cikaro cia bunge cigĩtanywo gũcokereria mũthenya wa rũciũ nĩ kũronania atongoria thĩinĩ wa bunge nĩ magũkorwo na wĩra mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ ũteti ndũkuoya ithenya rĩa wĩigĩrĩrĩki wa gũthondeka na kũhetũkia mawatho. Handũ-inĩ ha mohoro ma Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri. Maundu maria magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrĩrio bunge nĩ mamwe macio nĩ mamwe mamo, na hena maundu mangĩ maingĩ mũno maria megũkorwo makĩarĩrĩrio bunge kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ wĩtwo Aden Duale nĩ augĩte he maundu merĩ ndĩrenda haha tũkorwo tũkĩarĩrĩria twanjĩrĩrie namo. One nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ gender bill, tondũ augĩte atĩrĩrĩ atĩ bill ĩyo nĩ yake na nĩ gũkorwo akĩmenya ũrĩa ekwenda gwĩka nayo na ndangĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩka ũrĩa ekwenda gwĩka nayo. Ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, hena ũhoro ũyũ wa 50-50 kana gũkorwo kwĩna atumia na arume maiganaine thĩinĩ wa executive kana thĩinĩ wa ũrĩa andũ marandĩkwo thĩinĩ wa thirikari. Ũcio nĩ mũtaratara augĩte gũtirĩ hĩndĩ o meta bunge magĩkorwo makĩnyita mũtaratara wa gĩthemba kĩu mbaru.
undu wa keri araugire ni ati Moses Kuria ne gukorwo akeherio kuma gwika mite iria ciothe akoragwo thiini wacio gwindu gitagwo whipping ni undu wa hihi maundu maria Moses Kuria nake akoretwo agitindikiriria kana akoretwo akiaririria uhoro wamo mamwe mamo ni uhoro wigie kahua na macani na ni ugite uhoro wigie barabara iria itathondeketwo thiini wa gicigo kia Mount Kenya ena ihoto gia gukorwo akieherio hena kihoto gia gukorwo akieherio kana hatiri reke twanjiririe na hau ha Moses Kuria nigetha tuhitukire uguo twehereire reka tuge atiriri mao ni mandu are no riu ri bunge the procedure yayo na nguti mujumbe wa ngiri ugirireirio kwaria maundu maria ngiaria na ikorwo he horo wa kudihipo ntwari kana twacenjirie ria ODM yahuraga andu ao muno twateithiririe ODM ikihura andu ao muno tondu demokrasia no ithui Jubilee we respect our president na democracy the president yakoragwo nayo ya tolerance he is a good democratic person na ni akiragiriria andu na agathikiriria koguo ri ti ndware mwene kiama ni president second ithu enyewe ri nduri democracy ni wa parliament tukambiria kuga ugo kundu wipundu andu uguo ri twagiteithiririe ODM ndigacoka gwika uguo na no ni twatukirie sheria no makoko kuna hearing koguo ri kuria kwari horo wa maundu maria araria ri he is a Kenyan ne kuria arawakilisha na maundu maria araria maundu mo magire uko makichallenge niguo kana tiguo no tikuwa kundu wip mundu that is completely wrong no horo na gunyitanirie twarire na watumia ri biru ri near the house tia mundu yo kari nitukwaria rimwe nitwikinyagira muno na tukarugama na undu muno makiria ona ugatuma maundu maingi mathuke ni undu wa murugamo wa gukorwo turugamite na hinya muno makiria ndware na ruta wira wake biru cia thirikari ciokaga through the majority not kuga ni cia thirikari na ithuĩ ri twĩjibiri na gakuya na arĩa angĩ twĩ thirikari-inĩ I think that is the way that we should go no ni nguhoya muno gakuya acio makirehe agenda nayo ndwari yarehe ri he agenda mwagire kurehe ya bata muno makiria maundu ma mothe gakuya na nĩ matwĩkĩte ri CDF tutie na mbeca we have no money twarithirwo spinach riu ciana irathi cukuru ciana problem ya basari twarithie na igana na riu ninge twathi budget na budget iria yaũtũkirio nĩ ũndũ wa CDF ndĩhĩkĩte atĩa ndĩrarĩ gĩcokinya riu twathi budget ĩngĩ riu wana nĩwe ũkorwo hena ũhoro mũnene mũno makĩria tondũ twathi budget ĩngĩ atĩa mbeca itarĩrĩcĩirwo project na cukuru that should be an issue ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩka atĩa tukiarĩrĩria nĩgetha tuonekane maũndũ ma tweka marĩkũ maya that is the most important thing thutha wa 50-50 thutha wa kũigua atĩ ni ekundi wipo ni mundu gwetwo Duale Moses Kuria ni aracokirie ari gatiriri Facebook so now Aden Duale ni arenda kunjeheria kuma gwika mite igire iria ngoragwo ndi thiini wacio wa mbere Aden Duale ti qualified gukorwa gika uguo ucio ni wira wa kiama kihitukiire mundu gwetwo Secretary General Raphael Tuju na Chief Whip Ben Wasiari wa keri we ndari na thina mundu gwetwo Moses Kuria ndari na thina wa kweherio kuma gwe transport and kuma gwe kamite iria igire akoragwo iyo ni kamite ya transport na kamite ya budget angikorwo mitaratara ire yagirire ni gukorwo ikirumirirwo akauga bring it on we asavaga kana akoragwo thiini wa kamite icio ni tondu wa kiama ni gikoragwo kiendete uguo agathi na mbere akauga atiriri aikorwo kiama ni gikuona ndagirire gukorwo thiini wa kamite icio ri ndegukorwo na thina ni ekweherera wa gatatu kigiriko giki kinene na persecution ino no nginya ethire muthenya omwe akauga ne mundu gwetwo Duale ni frustrated bills yake kuma mwaka wa 2014 akauga none of my legislative proposals have ever been brought in the house kuma NGOs reform bill ya 2014 ginya coffee bill interest rates bill na riu ino augite ati ni gukorwa kihotithia ya select committee go support Matiangi na wira wa committee yake akauga I am aware that you are not happy with my presentation to the building bridges initiative na akagithie na mbere ukenda statement yo yengima ethini wa page yake ya Facebook mundu gwetwo juge ndigwiciria kuri na itumi njiganu kana threshold irakinyanira ya kuhota kweheria mheshimiwa Kuria thiini wa kamite icio cia bunge no ningi ni gukiri mutaratara uria ungikigora ukihutherwo na kungigikinya ati kiama ni kiahota gukihuthira mutaratara ucio giakimweheria no tubatare gukiigua muingi ugitaririo kana muingi uria wagithurire kiama na uria ringi wa muthurire Gatundu South ugitaririo kuna mheshimiwa wao ahitie nginyagia gikiro kiriku nigetha gutuike nigetha gutuike ni kweherio thiini wa kamite icio cieri oho ningi turirikane no gukorwo na migendere ya kiuteti uhoro-ini ucio no gugikinya handu tukione Jubilee kiri kiama very dictatorial kungituika akorwo ringi mheshimiwa
umuthi auga undu mugaru na uria ringi kiama kingiendire rucia keherio kamiti-ini no kioneke gikiama kia nduma na gugikorwo gutari na rucio rungi no ningi uhoro ucio kirio na uteti wa hindi iriuka tondu nitwiriga kuona mweshimua o hau eikitie ndumiririo ekirite rogo ya kiama kia Democratic Party hihi no ukorwo riu kurakionwo ringi takiri allegiance yake kana urumiriri wake taweherete thiini wa kiama kia Jubilee na tutiuĩ kana kuri no hotekekanu wa kiama kuhota kuthira ground icio thegi ya gukorwo ndanereire guthama kuthira ground icio gukimweheria thiini wa committee. Indo ciana itire ndokeirwo no niguo Moses Kuria ugite mboro wa ndugu na mwiroreri wa Kameme kwa maundu metagwo weekend na ungicothiria uria mundu gwitwo Moses Kuria argument yake. It is very true. Biro taru uria ngihota kuyana horo ni biro ya kahua na biro ya kahua ungicothiria ri ungirora Moses Kuria bichi yake ciari cia utigirira ati kahua ni gakinya stage ya value addition koguo ni gagukorwo kena value kwi murimi tondu kahua kau gatire ndagio ke mboni kare ndagio ge kahua value added no ri wacuthirio kona biro yakinya tondu mundu wetagwo Ndwale nyamu wetagwo House Business Committee no wikaragira koguo ena hoti wa ku blackmail nyamu ta icio ciage gukorwo ni gakinya bũrũri-inĩ na gutiri kindu kiuruta mukorwo ati riria we urageria tondu legislative office kana legislative house utuike wira waku wakinyia ndeto metha iguru cikakorwo kwina gakuni karigiragiriria ndeto ici ithi ciariririo tondu ni mbunge yagire gwitikira kana kurega. It's only the floor of the house which has mandate to approve or disapprove such a bill. No tika andu atano na hau magathi magacira magakinyanga nyamu gakune kuona hau nigetha ndikano ni utheri. It is very unfortunate na riu ndaririkana ati bill te weraririo horo wa andu itwa Mount Kenya arimi akahua igacoka kinyangwo ni andu na hau. It's very unfortunate. Koguo ni ngwenda kuga ni wega andu matambure ati mundu thiete bunge kurithia mburi athiete kurithia mioyo ya andu ake na njira imwe ya kurithia mioyo yako ni gwiciria andu ake magaikara wega atia na andu aku matigikara wega ngoro ndu kuregistrate kiria kimagire kumarehe maikare to that particular platform ya uria magire guthonga mbere. Koguo mundu uragire bill ta icio cithie na mbere iyo ni thu ya Mount Kenya region and I would just care that na twagire gukinya twandike turie Ndwale kiria kigiye bill ta icio cikorwo giuka in the floor of the house. Kiu ni kionereria atiriri marita bunge ni marabatara gutigirira HBC House Business Committee ni yakorwo rules kana mihango yayo ni yakorwo iri na mawatho makuga bill yakorwo ni itikirikire na ni yoka mbere yayo ndikanakirie mieri eiganona itanengeranitwo kuri bunge micirire ndigaituika kuri andu marihoteka hakumbikirwo kiihu ni HBC ni gukorwo na wendi wayo woringenda maundu makoma magikika. Ni ukuririkana riri mweshimiwa ni ukuririkana riria mumiazi na kiyari na problem first thing mabia makidungwa bilioni 1 direct maracoka ningi makeheo budget ni makeheo bilioni 2 liu right now maheo 2.6 billion gitiguo na leo ekadete 2.6 billion thirikari ni retekirire kuriha murimu wothe wa kigwa ariho mathiri make mehere ona hatu hau kimani hau bini no njuragia atiriri ithuĩ gĩkĩ itu akahwari no maririkanaga riria makorwo ati kahwa neta kuyo karayo kaheirwo factory kwatia kwagire mundu ungikogura na thutha guria thiri ucio atiriri akuya thirikari arero kira kuriha murimi direct na tio yakuire cukari ni factory yakuire na nitu andu amakombire kuo magikuwa mbeca arire na aria ngiri nyamu icio ikigwari no ni hanga thondekwo ati mekurihwo direct taro na manenga kambuni icio ri no ikure mbeca iriku tondu ya to manengerie bilioni 1 makenengerwo bilioni 2 guti undu mekite niki kiuru na ithuiri niki kiuru ati tungicoka na kugeria kwaria maundu maitu twigikuyu ajumbe tukaharaganio tumai matheru tugatuo thu tukiaria maundu magirire andu mara benefit na igoti ria inene umenye ni ria mundu biashara na mundu uta biashara muno makiria ni mugikuyu kana tiguo no uta biashara muno makiria niki kahwa gatangi twikona kuri kuria bili warareheri ithuothe tunyitane twitike tugetiriri andu aya kahwa nao mathire mama na kono ma cooperative na mama undu mothe eri ni marigwo kahwa
Kao. Ulio hau mosi mwagoria atiriri. Moses Kuria araugira na mukugwithia ni eko mobilize abunge a Mount Kenya region. Mugwithia budget agikorwo bill yo ya kahua ndigukorwo ikiaririria. Solution ni nyambendika. Solution ni tikugwithia bill. Tikugwithia budget. Tikugwithia budget. Solution ni discussion. Tukorwo twi hamwe. Tumenye atiriri. Niki gituma tuharaganio twatukane tukunyitana twari. Twacemania andu a Rift Valley. Gucemania tu peke yake. Kugeria kwaria ohoro witu wa Rift Valley. Na gucokanira andu othe maumite Kapenguria makauma Rundua makauma kuria kungi. Makauga nduike spokesman wao ya maundu mao ma mathina matina taito matina maundu maria mangi. OP rafandire andu moke mahure. Ni OP. Where are we going? Ino the thikari atwathurire macoke matuike no. Mari fandaga kuhura andu aria makiaji horo wa the power to the people. Not power to individuals. Yes. Ni gwada kuga atiriri. He mundu andika haria. Aiga ruyo na ngiro hingirira makonia. No ro kuna. Yes, na ruthonge. Uguo ri. Ni mugo support Moses Kuria. Arauga eko mobilize. Ohoro wa ko mobilize ndu kuruda bill. Na kuruda budget. Ni kuwithia bururi. Koguo tutingithie that direction. No. Utwagire guthie nyamu citagwo riri. Nyamu citagwo dialogue. So we need to talk. Na agron house business ino no gikorwo coffee bill no ni amwa koriku one thing ni atiriri tutingienda kuga ati tukugithia thirikari ni undu wa mahetia ma ndware na timu yake ya house business committee tutingitikira kuguthia budget uragwithia budget kimani ukorwo gwaku kinya gwaku constituency ciana tigũthoma ucio ni urimu tutingigera njireo no njira ya kwarĩrĩria maundu kiria kiratuma andu makinyirwo hoiti gatuika ati biro citinge kinya itingiona the right of the floor how no hoto gukura how no hoto gire gutindika tutigirire ati ndwale na timu yako ici ne nginya ciuke metha iguru na program ya mo kinyaniria ati how no discussion ya hana ta irarema no it is not there radio tono ko mundu gwito Moses ame address ete wiki koguo now what you need to do is to bring the rest of the team como support maundu macio nyamu yo yariririo igere na otoria ke manyoiga we need to have time limit share bill icio ati bill yoka aikoro bill ne money bill ya the budget committee ya hetuke ne budget committee gutiri mundu unge wagire kome hold yagire guthie its live ireke na ngoro ndire na nyamu witagwo it's not money bill eo ona ndira batara gutindegithie budget ni nyamu ya guthie all the changes je floor no mundu wa kumekunika na gukurungu ucio ni mundu wina haro but the biggest problem mention there one in the Kakuya nera go na nda go na nyino mora go na jogu ati ithwe no maka tuikare thi tucire niki oco kitumaga twageria kubanga tukaharagania ni guhoya kuria na andu ari angi othe ni na Kakuya na ari angi tukireha agenda ya nyumba itu tutikamerehe tu na interest tofauti tutikamerehe ucoke okuo thi ukendie nyamuyo that you need to have a stand yagire uko inayo wa mbere tukorwo twi suba tukiciwa twacira second tukorwo twi focused tandu no harehe thina Gakuya andu amwe itu tuli andu agima hatukinyite ndikwenda kuona umuthi wi haha rucio urauga then I cannot follow you nituge na leadership undu ria twauga ni twarugama naguo ona twetwoku na twarioki tukauga uguo niguo twarikanire na uguo niguo tubange uru itu ni kugayukanio gatakati na twakwa andu angi mena tama ya mbeca twagayukanio magathi makambiria kuya mbeca kundu tofauti o ni twitulike kate na thina ungi ni amwanyu gutuika mbogo cia nduiki ugakora ya muthia thina ungi ni amwanyu gutuika mbogo ya nduiki atiriria urenda ringi kwa advance undu handu ha utigire no amba ku mobilize atongoria aria angi urenda magakunyita mbaru urathi uri wika no turi hakorwo no nyitaniri ngirikiririe biu no nyende kugweta undu itakoretwo na mweke wa kuhota kugweta wege maine na mugomo wa rigitani njuge thina munene ni ndirona uri gukorwo amundu uria twaheire wigiririki wa gwikira ngirimiti kirore CBA ekirirwo kirore ni mundu tangihota ku enforce gutingituika thirikari nene kana minister wa health ni urekira kirore CBA egi horo wa maundu ma arigitani no ndiwe ndari no hoti wa ku enforce tondu irabatara ku enforce ni magavana kundu gutigaine uhoro wa kinya hau ni ngona turabatara kindu gitagwo National Health Commission ekoro ne rira matara maundu maugima wa mwiri no gima wa mwiri maundu maingi macokio kuri thirikari nene na makoragwo makira mato ni National Health Commission thirikari cia county itigiro infrastructure that way
nĩ tũgũkinya handũ tũhote kũnina maũndũ maya ma mĩgomo ya mahinda kwa mahinda, be it kana ya nurses, clinical officers, na clinical officers onao nĩ marauga makirie kũgoma, na rĩu ũhoro wĩgiĩ doctors. No ndĩraugire haha mũthenya wa ira comment ya mũthia mũcio. Comment ya mũthia ngoda kuga atĩrĩrĩ, twĩna kĩeha na tũkona mũtũteithĩrĩrie nĩ ũndũ wa ciana cia street iria iroirwo yathi gũteo na kũu mabacis na kũu Baringo, nĩ ũndũ wĩ kĩeha na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega na nini, na gwĩciria he statement governor arutire statement yo ngĩmĩthoma nĩ araugĩte atĩ 70% ya ciana cia street in town atĩ ciumĩte neighboring county. That is not the reason we should do that. Ningĩ ciana icio gũthiĩ gũciteri ona Ngai nĩ ateithirie tondũ kũrĩa ciateirwo tukũrĩ na nĩ kũndũ kũu gwĩ sensitive mũno na kũu rĩ, ciana icio nyingĩ nĩ Gĩkũyũ, na ciana icio nyingĩ rĩ ko nĩ ciambĩrĩirio ama makorie marĩ na mĩgwi meciagie na ici ko nĩ monagirwo ciana icio na nĩ Gĩkũyũ rĩ, rĩu classes nĩ gĩkĩrete nĩ gĩambĩrĩirie. Tũkũhoya gavana witũ please nĩ twĩkaga maũndũ na structure, wamenya kũrĩ ciana ciũkĩte kana ũndũ gumĩte neighboring county thiwarie na gavana ũcio mote gũcira. No ũguo rekire na maũndũ mau marekirwo, maũndũ mau ti mega ona hanini, na twetereire thirikari tuone nĩ hatu ĩrĩkũ ĩkuoya nĩ ũndũ wa andũ acio. Thank you mũciĩ mũtũrĩkĩrie. Ndĩ na maũndũ maingĩ no kwĩra andũ nĩ mbunge nĩ twacoka tũharĩrĩrie budget ya bũrũri, no o ta ũrĩa Kĩmani oigire kĩũria gĩakwa kĩrĩa kĩnene tũrĩthondekaga budget tugacoka tũgakorwo atĩ maũndũ marĩa twathondekire budget-inĩ matikũ implementwo atĩ kinya budget ĩngĩgoka. Angĩkorwo kwĩna thĩna twagĩrĩire kũmenya ta mbunge nĩgetha tũmenye treasury nĩkĩ kĩratũma ĩremwo nĩ kũ release mbeca cia development, tondũ ũngĩcũthĩrĩria ndũrĩ hĩndĩ gũkorwo atĩ thutha wa mĩeri 8 budget mwaka ũtigarĩtie mĩeri 4 atĩ twathiĩ gũciria gwaka budget njerũ. Koguo ngara kuga mũndũ ũgwĩtwo treasury nĩ ũkũbatara kwaranĩria na andũ metagwo members ya kamĩtĩ ya budget tũmenye thĩna harĩ ũrĩ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũroka rũcinĩ twaranĩrie.